Njĩra njigwe. Kwa kihana atia? Niĩ ndĩ thayũ. Ngamunyita ũgeni mũthenya ũngĩ. Ndaikarĩra gĩtĩ iterĩga gũikarĩra. Ndanyita ũgeni mwĩroreri wa njĩra njigue. Nĩ mũthenya ũngĩ. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Athuri. Ũmũthĩ no mũthenya wa gwĩkenera. Katuge nĩ evergreen. Evergreen. Niona we nĩwe watũma ngene tondũ ndikĩrĩ na gĩkeno kĩingĩ tondũ currently mũndũ wĩna wĩra anko yakwa nĩarebundithirie wĩra koguo ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Arekire atĩrĩrĩ, citiagĩcikire hĩndĩ ya thigũkũ, akĩhũrĩra mũnene wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩke ũrĩa ona wĩra ũcio no ũrute, niĩ ndigũikaria mũndũrũme mũgima akĩka ũrĩa agĩthondeka mbeca. Tamenya nĩ gũthiaga ũguo. Nĩ gũthiaga ũguo rĩmwe. Nĩ ndaigaga nĩ kakara kumbe nĩ ma. Nĩ ma. We nĩ gũthiaga nĩ icikaga. Nĩkĩo waiguire atĩrĩrĩ gũtuĩka menyo yothe na ciacika. Kunda kĩndũ na ciacika inũkĩra mũkaguo. Rĩu ũyũ ainũkĩire boss yake. Akiona rĩu ndarĩ wĩra. Rĩu mũndũ kĩrĩ na wĩra wa ndereba. Yanjĩrire ndona kaũndũ ndĩmwĩre ndoka gũkũ memerekia ũhoro ũcio na ndakũrumana rĩngĩ na kũrĩa akĩoherwo kũrĩa mũndũrũme nĩ wa matirũka. Ngetwo Mũnio wa Mwangi, Duke from Kiambu, ngamunyita ũgeni. Ĩno nĩ njĩra njigue na ndĩna jeshi ya nguvu kwa studio kama kawaida. Nĩ mathiĩ na mbere na marĩtwa mao. Mwĩroreri wa njĩra njigue njĩtagwo Karũgwa Kabũĩ kana kijana Gen Z na ndĩna gĩkeno mũno. Niĩ ha marĩtwa ndikĩrĩ ndĩracenjia. Mwanake no ũrĩa wanyu Jesũ wa Mũturi, kanda ya kuma kũrĩa Tetũ Njĩrĩ gwatate Tito tu. Rĩu nĩ twacokereria na maũndũ nĩ maingĩ wikino nĩ gũkorwo anga gũkĩnyitana kidogo tondũ ono ũmũthĩ nĩrĩo ndĩrona anga nĩ kũranyitana bara. Bara nĩ kũrathiĩ gũkahana ta gũkũnyitana. Nĩ kwanjia gũcokwo. Johnson nĩ waumĩra mwena wa Kanairo thĩinĩ. Atigire kũhana atĩa kana atiga gũikaire atĩa? Kaniũrũ ndigire gwĩ kũhoreru gũtiuma na maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ndona TV-inĩ Gen Z nĩ meyumĩria barabara-inĩ gwĩka 1 2 3 ũguo. Gen Z kĩrĩa kĩramaumĩria bara ihinda rĩrĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa andũ mataranyitithania maraumĩrio nĩ maũndũ ma abduction. Ũrĩa andũ marayagwo thikũ ici disappear ũguo wa question haswa nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kwaga makiuga ti nĩ kwaga mĩtugo na kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria ũrĩa itabatiĩ, kũhũthĩra ũru ũrĩa gũtabatiĩ. Kwanza magatuĩka atĩ nĩ aciari matakĩmabundithĩtie. Nĩo matakĩmabundithĩtie mũndũ nĩ arere mwana wake na mĩtugo ĩrĩa ĩbatarainie. Ndakwĩra ma. Mauga nĩ kwaria just wow. Rĩu kaĩ nĩkĩo makĩyumĩrĩtie bara makĩmonia anga nĩ makĩreretwo kũringana ũrĩa gũbatiĩ na marakĩenda wenzao marekererio na ndeto icio itiganwo nacio cia abductwo. Rĩu niĩ ndĩ ũhoro-inĩ ũcio kaĩ ndarikĩra mũno ndeciria atĩrĩrĩ, tũrakoretwo twaria na nĩkĩo tũracokirie nginya Johnson rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro wa ũrĩa mwaka wa 2024 ũkoretwo tũritũhĩire kĩmũhuko, kĩmeciria, maũndũ hakuhĩ mothe. Yani atĩ tũngĩgeria gwetherera ũndũ ona ũmwe wa kwĩrahĩra mwaka wa 2024 nĩ tũgwetherera, nĩ gũikara nĩ tũgwetherera, nĩ kũranyitanĩte mũno. Kũndũ nginya Johnson atũragia atĩ resolution yako ya 2025 nĩ ĩrĩkũ? Kamera lowering our expectation tondũ tũrarĩ na hopes nene tondũ ririkana nĩwona mwaka ũcio wa 2024 twathura thirikari ĩno ĩrĩho mweri wa 2022 nĩ kwaritũhire. So they came with the narrative atĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ thito tũhei mĩaka ĩrĩ tũthondeke maũndũ. Koguo mwaka ũyũ nĩ tũrerĩgĩrĩra mbeca nĩ igũcoka mũhuko, maũndũ nĩ makwaraine, pesa mfukoni. Rĩu there was a call by most of our viewers na the nature itself na hena kaũndũ kamwe ona thaa ici no nyende mũingĩre thimũ-inĩ cianyu mũingĩre Google mũsearch why Gen Z ona ũtathiĩte na mbere SEO search engine optimization nĩ gũkũrehera why Gen Z are depressed, why Gen Z are so lonely, why Gen Z
all of them ni negative. Yes. Ni negative ati Gen Z na kwina nginya disconnect hiyo ya kwaga kumenya kai Gen Z ari kimako makienda. Yeah. Ndamenya riu tondu haha tukiri na Gen Z kijana Gen Z atucha na ingina raita Duke from Kiambu. I think this is a conversation we need to have. Tutathiete nginya mwaka wa 2024 wa 2025. Inaona bado nyamo nira ikara mutu nirarega nani nirarega na no shido rebuke fire. I cancel. So kohoro kauka why Gen Z are being depressed. Niko ngwenda turore muthenya o muthi tukarore turikiire kidogo nigetha at least tukaingira 2025 tondu I think there is a lot of comparison ki maisha ki muturire ki miikarire ya mwarora tuketa andu aria mwathomaga nao ki alafu ni urarora ukiingira nginya TikTok cia andu ni ukora andu they are not okay andu matire sawa na hanini ati thaa ici no warie na mundu mukiari nake muthenya uyu ungi na no onire mbica ira arapostete asmailite anga ndari ho ni arakuire ngani areitire so ona no twambiriria how the Duke tutanoga hari kijana Gen Z uhoro ucio ugutwarite ate kana uraona atia? First of all tukianjiriria from the top ugutuga atiriri kwina maandamano unaona twajie hau muno kwanza he kindu he handu ronire ka kindu kandikwa mimi kandikitwa atiriri gikanige gukihutia uria urakirakario ni memes ici ndio kanige kukimuhutia kora twikaga atiriri twa post uhoro wa SHA ndarona twa post uhoro wa maundu maria wangi moru mara happen na thirikari ndarona no reke acorwo cabaci-ini reke gacongo gacorwo cabaci ndamwita ringi ari gwitigira ni reke gacorwo chapo-ini karagira andu kumagira anyway tuthie to the question kiuria ni turakinya haha atia ukaigua andu othe o mundu othe ni depressed itugo kuritie o mundu othe ni depressed ni ndireciria atiriri ni haria twikorete tugakorwo ona tugiuka hindi ya turoka tukireragwo ni tutiakoragwo na voice muno tutiakoragwo na voice ningi ka maundu maria we ureciria ni mo urenda ri magakorwo uri urera ri ndarona ta me hariwe matira no rito matira make sense uguo no times have changed maundu moka magicenjagia he kindu kiria mundu angikorwo agiciria ni kirito hariwe we hakuone acha ahona kindu giki tikirito na hanini ni urona ko ni ndirona atiri maundu maingirire magoko rimwe matuoyaneirio hamwe moka matuhuritie design imwe ya kuna disconnect between generations kuna disconnect between even parents na their kids kuna ka disconnect keho eko karoka riu kanyitanitio na maundu mamake gina tugeriu we comrade ona we campo ukona muciari waku nona ndakiri na mbeca nondu ni akihinyitwo ni kacongo haria wamwitia kindu ri yakorwo ndaratuma nawe wina thina ucio tiete ono kwendaga most likely ni we campus life uri koragwo rimwe ona ni ukwaga ngina irio cia kuria na tiati ugwethaga cia kunywa no menya hera magetha cia kunywa naki ko gwethaga o cia kindu ngiruma bathina ni guthia ukagatha fiu I can relate ukagatha especially sana for the boy child ni nda muno kugweta boy child tondu acio no igua ni urwetio ni mundu ciringinya like ebu nitumie 4 bob hado kina magweta adi 2 bob ebu nitumie hii ni add kwa hii kwa maundu macio magoka matunyithanirie ciuma hari iguru igoka hari ithu riu woneka ni manduri na kindu ri nurathi ukaga mwihoko nona nurathi ukaga mwihoko na riu kwaga magangster ta ithu ya tugiethagira guku tauni ukaingira no me he andu apole by the way he mundu tangihota kuingira machum na ki kumenya uria angiget maundu oho ugithia na mbere ngurenge magweta kaundu kega ugo horo wa andu aria tuonaga kana mako mari strong do you know most of the people who we tend to believe they are strong makoragwo na weakest time kana the lonely time where maigua feel even I need to cry true we had that conversation just the other day ndakuragia uhoro wa kurira tondu by the way ngikuragia kuria ni uri warira
ukĩnjĩra rĩmwe nĩgathiaga ũkanyitana ũgathiĩ ũgakomera piro kũu Gambu nĩwona again nĩwagweta ũndũ ũngĩ mũndũ ona aya andũ monekaga me strong ta rĩu we nĩwonaga mbica iria ũkĩkĩraga ũkoragwo ũgĩtheka tha cio niĩ ndirona mbica ũrakarĩte by the way ndirĩ ndona ona ĩmwe rĩu rĩmwe rĩ he kaũndũ ndatũmĩraga mũno ndamenyerete kuga atĩrĩrĩ we are a generation with very happy pictures but very sad real life nĩwona but our pictures are very happy nĩwona no reality itũ ĩkoragwo very sad nĩguo rĩmwe tũkoragwo Johnson ikia mũhwa waku tondũ ndathiĩ na mbere na kwenda ũrĩa mũndũ ũrĩa arauga rĩu rĩngũingĩra conversation-inĩ harĩ o conversation ĩyo rĩ ndona ta ngũ-divert rĩu nyambie kuga ũrĩa andũ rĩu makompeaga ta rĩu niĩ kũrĩ mũndũ wanjĩria atĩ ndamũhe reality of life what I'm going through wait you know mi venye unanipea pressure I see like you live the best life ta ũikaraga rĩu maica marĩa ingĩrirĩria go and I'm like damn ingĩkũhe maica makwa mũthenya ũmwe you will quit akasema ukweli nimeamini I think ona twarĩ nawe nginya twarĩ nginya na director andũ twaragia akiuga no me I can't take that but I see you as a strong guy nginya ngakwĩrirĩria but me I can't take wewe endelea tu sawa salute tuendelea ngĩongerera hau ũguo wauga ngwĩciria people with very great destinies go through the greatest battles tondũ ũngĩrora wewe na destiny yaku mũndũ ũngĩ nĩ akuona Douglas director maica make mahana ũũ no agĩthuthuria wega atapata there are battles that you're fighting hapo in between now ndangĩenda gũcifight tũgĩthiĩ mwena wa 2024 especially ithuĩ ta Gen Z ũndũ wa mbere njugaga twĩ ciana tukiwa wadogo kabisa we used to see things no tutiarĩ na language ya gwĩkĩra hau nĩgetha to interpret nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no tũgĩkũraga one step at a time tũgakinya handũ ũkagĩa language arafu ũgekera kwa situations iria cirathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku now you're able to interpret now this is actually bad this is affecting me mentally this and that so twĩ ciana tũtiarĩ na language ĩyo no tũgĩthiaga na mbere tũka-adapt language ĩyo tukamĩ-fill in handũ tũronaga kitambo hii ilikuwa ina happen sikuwa nadhani ni mbaya lakini saizi it is affecting me mentally so tũgĩthiaga na mbere nĩgetha nĩguo maica marathiĩ o tũkĩmenyaga maũndũ and stuff like that so igĩkinya kwa stories za mental health na depression na challenges iria tũragerera ta Gen Z unapata ni ile as a young person I'm growing and as I continue growing hena challenges ndĩrakorana nacio o ngĩthiaga na mbere na rũgendo rũrũ okay begs the question no nyende ũcokie haha does it mean maũndũ mama makoragwo kuo from generation to generation kana ithuĩ twĩ weak thaa ici tondũ arĩrĩ he arĩa mokĩte mbere itũ we have way back from generations iria atĩ harĩ na ĩrĩa yetagwo baby boomers he Gen X rĩu he I think ũgĩũka millennial now Gen Z now there's another one coming naitwa Gen Alpha andũ acio by then rĩ nĩ marĩ na mathĩna marĩa marĩ kuo kana ithuĩ twathire tũgĩkorwo twĩna kĩrĩa kana ithuĩ is it us becoming weak kana mathĩna marĩ kuo no ũrĩa arĩa nĩo mahotire kũdeal na mathĩna macio different wathi kana kũrĩzwo marĩzĩtwo different tondũ arĩrĩ kĩũria kĩu ndĩyũragia are we the weak ones kana nĩ aciari itũ matatĩkire time gũtũbundithia gũtwĩra atĩrĩrĩ when you find a certain problem this is how you tackle it when you find this type of no mia andũ aingĩ by the way gũkũra like arĩa especially they see in the age of millennial na Gen Z nĩguo kwĩna rĩrĩ single parenthood nĩguo aingĩha mũno wakora ciana nyingĩ nĩ cina single mothers nĩguo wakora gũtirĩ a dad present tondũ tene he andũ magĩkũra wonaga nĩ maroya nyundo na baba wao magathiĩ gwaka nini aramũbundithia tũũndũ twĩho gũ-solve asati ngari yathũka ithe akamwĩta kuja nikuonyeshe venye hii kitu inatengenezwa ũgakora wĩna tũkĩrĩa twĩho twĩtagwo atĩa skills rĩu koguo ngoria kĩũria kĩrĩa ingĩra mũnjokeria nĩ atĩrĩrĩ
nĩ maũndũ macenjetie ka nĩ ithuĩ tũrathiĩ ũguo gũkahana ta kũrathiĩ ũguo tũkanyitithania maũndũ gakorwo nĩ ithuĩ twĩ weak ka nĩ generation iracenjia ka nĩ time ka nĩ technology? What's your take? Niĩ no ngona mĩrũgamo ĩrĩ tofauti. Wa mbere haha nĩgetha twĩkore in this situation, aciari no matuĩke nginya aku blame. Maybe in one way in parenting, kana nginya ona mĩrerere ũguo ũrauga. Makiuga nĩ twagĩte morals, ona no ũrie ta rĩngĩ rĩa mũico ũrĩa weritwo ũguo wauga. Ĩkong'ania ũgĩkararia kana ũkiuga ndũgwĩka ona ndũngĩririkana. But you are expected to do that. Alafu nona ta rĩu tene ndũngĩ compare. I think atimia mawĩra mao marĩ specific, ta rĩngĩ kũgũrora ciana na nĩkĩo makorwo nginya na ciana ũkaigua atĩ family ĩmwe ĩna ciana nini no anga 6 kana iria nini 6, 7, 9, 10 ũguo, no othe mareretwo sawa ũguo kũhũna kwanza na kĩ. But now even our moms right now they are working, even maybe nginya gũkĩra arũme. No wĩna time ĩrĩkũ we ya kũrerwo. Ũndũ ũngĩ, alafu nĩ marauga hĩndĩ ĩyo ya tene mwana rĩ wa itũra kana wa mũingĩ nĩ wahũragwo atĩ within wana atĩ rĩu ngacemania na baki na huyu anaweza nichapa or something. Sai nona ũhoro ũcio tongĩka ũrĩa, ũhoro ũcio nĩ ũrona nginya tongĩtĩkia kana ũngĩ-apply ka. Nona kĩndũ ndĩrarigwo nĩ atĩrĩrĩ, no menya hau nĩ twacokanga tene mũno. Ona ngĩũkaga ũguo kũringana na generations. Haya moka ũguo mambia rĩu gũtwĩra ningĩ ithuĩ rĩu nĩtwatigire, so kuna wale twarĩaga o gatheri tũgakomba. Haya tuoka rĩu ningĩ twathiaga magũrũ cukuru, nona agũcoca atĩ mauma haha magathiĩ atĩ agathĩka cukuru. No twĩtĩkie by the way aticoca kana kĩ makinya thaa cigana hatirĩ thĩna ũguo wothe, tondũ niĩ ta rĩngĩ ndana experience gũthiĩ that long distance, nĩkĩo ndĩrauga ndingĩ doubt, na ta rĩngĩ ona kwaga gwĩkĩra iratũ hakuhĩ ndĩkore. So I can believe what they are saying, but you don't expect ũrĩa we warerirwo kana thĩna ũrĩa warerirwo naguo kana ũrĩa wakorire rĩ nĩguo ũrenda ona ciana ciaku igerere the same. Alafu ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũrenda tuge ta thiĩ magũrũ mau generation-inĩ yakwa ndika mũkũmĩta comparison kana ũrĩa mũkũmĩta no ũrĩa athiĩ magũrũ ndagĩka ĩyo, nona ĩyo na nĩ kũrũa nginya self esteem ya mũndũ biũ, tondũ kũrigwo arĩa angĩ kaĩ am I of a lesser god, arĩa angĩ maroka na iratũ, arĩa angĩ nĩ marĩa kwao kwega mĩgate ĩyo magĩũka cukuru ndakĩ. But wewe sasa ithuĩ tondũ twakĩrerirwo tũgĩthiaga magũrũ rĩ, do the same nĩgetha ũmenye ruo rwa gũrerwo kĩ na ruo rwa kũhacwo and whatever. So depression imwe na irarehwo nginya nĩ bado aciari makĩenda tũgerie gwĩka maũndũ ta rĩngĩ mekaga nĩmo tũreka thaa ici, atĩ twĩke nginya ndagĩka ĩno ũgakorwo na disconnect iyo. Mũndũ ũyũ akwandĩkĩire nginya maidi mũtionanaga by the as a matter of fact. Ta rĩu ndoraga video ngaigua kĩeha, nĩgagĩtrendire mũno na andũ magĩtheka ka mũirĩtu wa wĩra akĩhũra bathi na kana nako kana kareka ũrĩa kamũgiage amwĩrage you know I'm passing and I will pass you. Mũno ũcio ehoketwo mũruti wa wĩra ehokeirwo nginya nĩwe ũrĩthomithia assignment na kĩ gĩothe. Mwana ũcio rĩrĩa agaikara thĩ ũguo ambie kũ-reflect auge I have everything, we live the best life, tondũ mbeca nyina nĩ aragetha kana ithe othe makĩrĩo mĩthũkũmĩre-inĩ. But nĩwana athomithirio passing ũcio nĩ wamwĩkĩire ma assignment matiarĩ hau hĩndĩ ĩrĩa mabataraga. Rĩu thaa ici nĩ agimara nĩrĩo marenda kũmũ-dictate stop using drugs, stop doing what, when ngĩingĩrania na ũhoro ũyũ wothe mũharĩko yambĩrĩirio harĩa passing harĩa absence yanyitwo mĩbirire. So I think ona parenting nĩ ĩrachangia ona tũkĩrora maũndũ marĩa mangĩ mothe ma nginya depression ĩno gũkinya stage ĩno, tondũ nĩwona mam anaingia saa 6 simuonangi, dada narudi weekend, koguo ona ndirĩ mũndũ wa kwĩra ona mathĩna marĩa ndĩragera, either kana nĩ kũthurumio arathurumiwa nĩ mũruti wa wĩra, either nĩ kũhũrwo arahũrwo. You have no one to talk to. Sahi niko mkubwa ndo nataka nikuongelesha nikwambie I'm going utarelate Mungu mmoja ndũngĩrelate, koguo aganikio twikorete nginya situation imwe ta ici. What's your take? Ukiuga ati hau
Haithuĩ kana no ithuĩ peke yake tũragerera maũndũ maya kana ithuĩ twĩ weak kana ithuĩ twĩ weak kĩũria nĩ ithuĩ twĩ weak kana nĩ rĩrĩ kana nĩ maũndũ maya nĩ makĩrĩ ho kuma nginya mbere kana kĩ like tene. I think every generation has had its battles. Kila generation imekuwa na battle yake kivyake, and how they handle it is how they overcame it. Ũngĩrora ta millennials hena battles iria wenyewe marakoranire nacio. Gen X otaguo, bloomers icio ciothe meko nginya harĩa marĩ second world war no we hĩndĩ haro mangai kĩrakĩhũra no kĩ. Kila generation has had its battles. How we handle these battles is what determines the result or the impact it will have. Ungekora ithuĩ ta Gen Z, we are the first generation to go against the government. Not really the first, but kind of. Tondũ ona ngĩrora ngina mau rĩ nona marĩ o kĩrĩa koguo I think andũ ndiendaga gũthiĩ tũka miss the point. Kĩũria gĩkoragwo kĩrĩrĩ like ũtuĩkaga there's nothing new under the sun. Tondũ ngina ũngĩrora ngina mau nĩ mathire magĩikara ũguo makĩona atĩ tũtigũkuana nĩ mũthũngũ, reke tumĩre street-inĩ ti street ĩyo ya forest reke tumĩre mĩtitũ tũthiĩ tũkarũe nao. Ũrona one thing tuge millennials, they are brothers and sisters. Tondũ acio makoragwo distance ĩrĩa me mbere na thutha ti nene nona nĩ ũrĩa brother yaku mũnene ti atĩ nĩ mamu wanyu. A millennial, I don't think there's a millennial who can give birth to a Gen Z. But there is none. Okona Gen Alpha. Mena Gen Alpha. Ndirona ta kwĩ millennial. Kwĩna millennial wĩna kĩrĩa no ngorwo marĩ kuo tũtingĩrash kuga kĩrĩa but anyway I'm saying that to say kĩũria gĩakwa gĩa kũria kana nĩ generation ĩno weak nĩ rĩrĩ, how are we sorting out our problems? Nĩma we are no andũ no gĩtuĩke in Kenya it's the first generation to go against a government, but twakinya nĩ gũthiĩ against the government, how far are we willing to go? Yona harĩa magĩkinyaga tondũ suicide nyingĩ cira happen na generation ĩno. Yona ũgakorwo atĩrĩrĩ he hĩndĩ nja ciugaga atĩrĩrĩ he mũndũ amũhũrĩire thimũ, a girl who is a Gen Z akamwĩra atĩrĩrĩ ararakara tondũ arĩrĩ atũmĩirwo 20 handũ ha 100 40. I think atĩ ararakara tondũ I think the mom and the dad are separated. Rĩu atũmĩrwo mbeca rĩ kũrĩ ũrĩ mũramba kũhĩtũkĩra agĩkirio gĩbaũ kĩngĩ gĩtigwo mwena ũrĩa. Nĩ ũrona warora hena Gen Z ũngĩ wĩ campus ũtarĩ na rĩu ngina just 10 shillings akĩhe rũgano rũu ona reke ndĩrũhutie kidogo rĩ nĩgetha ona kũrĩ handũ warenga ũrĩa gũthia hega nĩgetha ngũcokia hau kidogo. Akĩhe rũgano rwanjĩrĩirie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ rarĩraga by the way are in the mission of even I think kwĩyũraga or something stupid. Akĩhe rũgano rũu rĩ niĩ anga ndaumĩte kũrarĩra na kĩndũ ta kĩu. So I was like hell but this how I smile ũguo rauga and all over jovial. Rĩu ndageragia nginya kũrirĩti rĩu toguo rauga tũtingĩrirĩti na mathĩna mamwe ngona ũrĩa ũgũrũkĩte onda imagine even it is in Murang'a University. I was like niĩ nginya fare ya gũcoka nĩ kwagera gĩte piũ. Rĩu ndĩranĩirwo fare we thiaga tũngĩkona kĩndũ nĩ tũgũikĩria but it's not a guarantee nĩ tũgũikia. Ona ici cia kombwa handũ ngĩonaga thiĩ handũ ng'ania marĩ na thirĩ wakwa kĩkĩkĩ nĩ tũgwĩka atĩa but rĩu nĩ wacemania na mũndũ wa complain 20. Ndahũra mathabu ngauga ngwa survivor na hakuhĩ 400 tamu rĩ what can 20,000 do to you see? So okay rĩu harĩa nguga nĩ rĩrĩ I think the guy was saying about the venye watu waliamua kutokea kwa streets and what it shows that the point ama the swali ulikuwa unauliza ati are we weak? Not weak. We are not weak. It's just that mũndũ ũrahota kwĩrũgamia akauga gĩkĩ nĩkĩo kĩhoto gĩakwa this is my right but the hĩndĩ ĩrĩa ndaigua rĩu right yakwa nĩ ĩrĩkũ I have this right ũngĩnyitwo 1 2 3 exactly ona ndaigua nginya makiuga video-inĩ icio
I've not violated anything. That's my right. I'm just using a phone. Angawetwa I'm like, okay, so that's your right. Okay. Ndiroe. At this is ona niho ndamenyeire ati na public space area no thie nginya ukioyaga video na ndukorio ni mundu kindu ta kiu. So I think tutingihũthĩra ritwa weak. Not to make a misunderstanding. But Johnson can go on whatever alikuwa anasema labda tunaweza okay. What I was saying, every generation imepigana vita yake, and I was trying to illustrate Gen Z has gone against the government without having a leader, without caring about tribe or even party. So they showed up matako rora kana matako menya sijui we are being led by who and who and who and who. Are you from which tribe? Yeah. So the battle that Gen Z 2024 maruite muno ni maudu ma utongoria, corruption, kena ke. Na through that they have shown their strength to fight for a better tomorrow. So digiuga mathina maria tukoretwo namo ithuĩ ta Gen Z twi weak. Though some situations yes. Ugikora mundu akinyete muico nginya agakinya hau ha I quit kidogo tu. Do kiuria kimwe njuragia I like listening to podcasts serious calls career more about mental health. No he kindu muno ma advocateaga he mundu aragia atiriri there's an excerpt in a movie donire mugaka atiriri ni tura misuse ritwa depression muno ni twa riakori very misused waga ciringi 10 ni depression yona waga heri twa rira misplaced muno especially by the young generation ritwa depression unaona koguo gatuika ati nikio indehirie tukiuria kiu what is the definition of depression according to inyue mugiurio depression hiyo iri itumaga atiriri of course ni njugaga death is not the solution. It has never been the solution. Ona utigagira andu ingi mathina muno magiciria andu anyu especially makiuria ciuria it's not the solution. No ni nyenda kumenya atiriri what is the definition of depression? How can you like say ni depression na mundu angimenya ni depression ndinayo? What do you think on that? Let me give you a guessing point. Rusini giuka nyuma na ka stress kidogo. Yes. And I started thinking what is disturbing me because I'm not at peace with my mind. And I started to think maybe it's depression. No gikara thi ngirora maundu maya marakuhe stress kidogo ni tondu ureciria muno kuhusu your future. Yes. The great things that you want to achieve in life and everything. True. So that is not depression. Depression oregiuga ni a sequence of activities that are derailing your stability of your mind. Yes. Now depression comes in very many forms, but it is the key issue that affects how you function, how you think as a human being, but negatively. Negatively. Yeah. Ogakora maybe you are used to social spaces. Doravi, maybe you had friends. Doreda goikara now. The things that used to be interesting, they are no longer interesting. And you find no joy in doing them. Yes. Ogakora maybe oramenyerete gwithamba maita matatu muthenya it goes to once ona nige zero. So depression is a sequence of activities that derail you from your normal functioning negatively. Yes. Turio hau ri no nyende kuria atiriri ni muonaga tari depression yukaga about andu muno go focus human brain gukorwo itakienda rutha ici twi ha tuikarite ningi mwira meciria makwa me haha hatire handu ati ndireciria uria ngeka rucio kana uria ngwika the next ni thairia ndi haha nuonaga ta gwika maundu thairia wi hau na kudeal na mo thaicio wi hau ta mangi reduce depression muno no njitikiranie nawe ta riu weri wauga ureciria haha na meciria maku matire kundu kungi matire. Now let me give you the other vibe now. Ta riu ni uguo nguikarite haha ri nona riu ta ndirathie uguo ngora to ndireciria uhoro wa ni muico riu ndirabatara kuriha rendi wa ati mwaka wa mweri ndirabatara kuriha rendi kuna mundu wina gathire gakwa nibatie kugwika undu muna
kwina kundu batiĩ gũthiĩ mweri tuge 31 kwina mũndũ ndĩrerĩte tarĩngĩ nĩngamũtwara handũ kwĩ mũndũ ndĩrerĩte tarĩngĩ nĩngũmũikĩria kanyamũ ta rĩu thaa ici ndĩreciria maũndũ maingĩ mũno. The moment wagweta kaũndũ kau ka kwaga gũtangwo kana gwĩciria, ona reke ndige kũhũthĩra rĩtwa gũtangwo, hũthĩre rĩtwa rĩa kaũndũ kau ũreka ndagĩka ĩyo ũreka rĩ, ũgeke ũtagwĩciria ũhoro wa ndagĩka ĩngĩ kana rũciũ rũu rũngĩ rĩ, it will be